ucio waku ni tondo wina umundu thini waku na ngai akuongerere fifa ya kuruta wira ucio wake riu ni ngwendete kuinuka tondu ni gutukire ndithie gatanga mutitoini pio ni ithu twi mucobio mutitoini no ni nguigwite ni nguka undu ucio ndiraumenyire ira uguo na itari na kindu kinene ndauga nguka tu o tuonane nawe na kiria ndina tu kiamukire na ngatho tondu ni kio nyumba nakio na mwathani agocwo. Thank you, ma'am. Ngai akurathime. Haya, wakamba ni mwitire mundu ugitwo uka wangaru eha e mutumia ugitwo wangaru eha ukwenda atia brother. Uyu niguo mam enda kumwikirirwo ni sani yake Peter wa Digital Hardware rwegetha good sawa ekiri ino imwe nawe Peter ri naiguo turagura thimiti wa gwakari haya uka wangaru wangaru ajira enda kindu arenda kwira kibe ndagika imwe tu please nundu wa mathaa wake ndagika imwe ni gukurenga Ngai ni mwega na hindi ciothe